Mwambĩrĩria na mwene thibitari wa MEDIHEAL ndagĩtarĩ SWARUP MISHRA nĩ eyumĩrĩtie na gwĩtetera kũrũmĩrĩra riboti ya kamĩtĩ ya mwenyere yambĩkĩtwo gũthuthuria ũrogoti wa higo wa andũ 476 ũrĩa watabanĩtio gatagatĩ ka mwaka wa 2018 nginyagia 2024. MISHRA augite gutire thuguri ya ciĩga thibitarĩ-inĩ ũyũ ũkoretwo igĩtabanio na gutigire higo ya MUKENYA yendetio bũrũri-inĩ ũngĩ, akiuga na arwaru arĩa mokaga kuma nja marigitwo na njĩra ya gũcenjio higo mokaga na andũ ao kĩũmbe a kũmahe higo. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors. That no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. MISHRA hinyĩrĩirie atĩ ũrigiti wothe makoretwo magĩtabania thibitarĩ-inĩ wa MEDIHEAL nĩ ũrũmagĩrĩra watho na mĩtaratara na marũa marĩa mahetwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Gũkĩrĩ o ũguo, MISHRA nĩ ateanĩire riboti ĩrĩa yaneanirwo ya ũthuthuria, akiuga ndĩarĩ nginyanĩru, ĩndĩ akauga nĩ meharĩirie gũtacũkĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho kũngĩkinya nĩ mekuonekana na mahĩtia. If MISHRA and MEDIHEAL is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about MEDIHEAL, and we are aggrieved at the way they singled out MEDIHEAL as compared to all other institutions.